Nĩ maabitha a kũrũmbũiya marĩa maturigicĩirie gũkũ bũrũri-inĩ NEMA marĩ mĩhang'o-inĩ ya gũthũrima maratathi maya marĩa mahithũkirio nĩ maabitha a ũthuthuria wa ngero cia wĩkinaĩ mwena wa Kamũkũnji Nairobi. Ũmũthĩ rũcinĩ nĩ tũnyitire mũndũ na twatara maratathi macio moka milioni 3.5, hakuhĩ milioni 4. Kũrerĩkana mwene nduka ĩrĩa maratathi maya manyitĩkanire akoretwo akĩmagũra kuma mabũrũri mangĩ, ona gũtuĩka maabitha a NEMA maugĩte ũthuthuria kinyi nĩguo ũgũtuithania kũrĩa maratathi maya makoretwo makiuma. Ũyũ ũriũ arauga ararehe kuma Tanzania, no nĩtũragĩrĩire gũkinyĩra ũhoro ũcio tondũ mamwe mena label cia Kenya Bureau of Standards, so nĩtũrenda kũmenya kana mamwe marathondekerwo gũkũ kana mamwe marauma na nja. Mũingĩ nĩ ũrĩte ũrutithanie wĩra na maabitha a thirikari nĩguo kũhukia wendi na ũhũthĩri wa mĩnyore ĩno ĩrĩa ĩkĩrĩirwo mũkana gũkũ bũrũri-inĩ. Acio nĩ andũ arĩa tũretha mũno na nĩtũrahoya mũno tũngĩhota kũrutanĩra wĩra na security agencies nĩguo tũhote kũnyita andũ acio tondũ nĩ mararehe maratathi macio kwa ũingĩ. O nduka-inĩ ĩno ĩrĩa yũĩkaine ta Double Vision ningĩ nĩ kũhithũkĩtio daipa cia kuoha ciana iria irerĩkana nĩ ũgwati amu nĩ ihĩtũkĩtie ihinda rĩacio rĩa kũhũthĩka. Indo nyingĩ irauka ci expired na icio kũringana na NEMA tuci consider as condemned goods, so ta icio nacio no gũthithiaga igathũkio. Mwene nduka ĩno nĩ ĩkĩtio ngono na arerĩgĩrĩrwo gũgakinyio igoti-inĩ mũthenya wa kana kiumia gĩkĩ. Ngiribuatĩra Inooro TV, njĩtagwo Gathoni Wanjihia.